location in Makueni. Thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũtherũka Illuminati Ndũrũ magĩcokeria President Ruto, atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka maugĩte matigũcokanĩria na President Ruto irumi-inĩ na ithenya-inĩ rĩu makũruta tabarĩra na matua make kũrĩ bũrũri mahĩtia. When the United Alternative Government in waiting, raises its voice in criticism, let no one mistake our purpose. We speak because Kenyans are suffering. We speak because public institutions built over generations are being hollowed out. Ukisema watoto wapigwe risasi miguu, ukisema wauawe, ukisema washikwe, ni jukumu letu kusema hiyo ni makosa. Na hatuwezi kuambiwa iko mtu tumetukana kwa kusema hivyo. Igoro wagu atongoria aya nĩ makomithitie ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire thibitarĩ wa Nairobi, makiuga thirikari ĩbatie gũkorwo ĩgĩkĩrĩra ũkinyanĩru wa mathibitarĩ ma mũingĩ mbere ya ĩrũmĩrĩire mandũ kĩũmbe. What should actually concern the president, the head of state of a country? Is it Kenyatta National Hospital, which is publicly funded, or is it Nairobi Hospital, which is making profits? Tulipozungumza juu ya mambo ya Nairobi Hospital, hatukuwa tunabahatisha. Tunaelewa. Sasa interest ni procurement, because they have made, I think, to over 12 billion shillings. Watu wanataka hizo pesa waanze pia kuziangazia. And we can't allow that. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, atongoria aya marenda kweherio gwa kamboni ya Smartmatic na ĩrĩa ĩhokeirwo kandarathi ya macini na mĩtambo ya ũikia wa kura, na oho makienda rũhonge rwa ũcirithania gwĩka na mĩtũkĩ nĩguo gũtuithania macira mothe marahutania na gĩthurano. IEBC must completely sever all ties with Smartmatic, a globally discredited company. Any continued engagement signals a compromise election. Hata sasa America, there is new evidence how Smartmatic is being manipulated. So we are repeating today, vile IEBC hawajatusikiza mambo ya Smartmatic, marjana menda, Smartmatic bado iko. Atongoria marĩtie marĩ mwena wa Makĩndũ kaunti-inĩ ya Makueni hĩndĩ ya igongona rĩa kugĩra ũhoro Michael Wambua, ithe wa MCA Mwamure Albanas Wambua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.